Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njoera guoko ngo haleluya. Amen. Ngoro yakwa nĩ njega na nĩ honoketio nĩ Kristo wa Ngai mathaa ma mĩaraho, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya mũthaka, na wa kerĩ gũtũhe andũ ta inyuĩ moke matũmĩrĩrie. Mũndũ amenyaga nĩ arĩ arata hĩndĩ ĩrĩa ena thĩna, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũranyũranĩra na mũkĩrĩanagĩra ndũ understandaga kawendo kau nĩ ka mũthemba ũrĩkũ. Koguo muoye ngatho citũ nyingĩ mũno nĩ tondũ mũrũgamĩte na ithuĩ kuma mũthenya wa mbere. Wanjikũ ũyũ ũkomete haha nĩwe ũnjokete, na wakorwo he mũndũ njũĩ ũrarĩ mũrata wakwa nĩ Wanjikũ. Gĩtũmi na nĩ ndĩraugire ũguo he macakaya-inĩ, andũ arĩa marathimĩtwo nĩ Ngai, I give an example, reverends, pastors, bishop, singers, ona heshimiwa, o mũndũ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa arĩragĩra. Gĩtũmi he mũndũ ũngĩhe ndeto ciaku ũcione Facebook, na he mũndũ ũngĩhe ndeto ciaku ũcione mĩtandao-inĩ kũndũ guothe. Koguo twarĩkia kũrũgarũga kũina na gũkũ tũkĩinaga tũkĩrũgarũgaga, niĩ gakokuni gakwa karĩa ndainũka mũciĩ ndĩracokaga, Wanjikũ witũ nĩwe ndĩrakoraga ho. Ngamũhũrĩra tũgakĩaria cia mũcene cia sisters nginya thaa 8 cia ũtukũ. Ti ũrĩa kwĩragwo atĩ ĩ ndũkamũhũrĩre nĩ thaa 4, citũ itirarĩ mĩhaka. Ngamũhũrĩra nginya ithaa rĩrĩa rĩkananie, ngamũtarĩria kũrĩa ngereire na ũrĩa nyonetio na ũrĩa manyonetie, akahe solution. Kairĩtu gaka nĩ gakoma na secret ciakwa nyingĩ mũno. Toguo gĩthuku wakwa kugaga mwanake ũcio kwaragia nĩ wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ thabarĩ, mũndũ ũrĩa ũraina plans nĩ Wanjikũ. Arata aingĩ mũranyona nao tũgĩtheka nao gũkũ, nyitithanĩtio nĩ Wanjikũ ngareherwo ngamatua kwa. Tondũ okorwo he mũndũ ũroĩ kũiga mũrata nĩ my sister. Na my sister ndarĩ mũrata wa thĩ kana wa igũrũ, othe amatuaga arata ake. Na ona kawĩra, ta rĩu mũtumia ũyũ ũratũheire hema ĩno, aranjĩrire your sister nĩ ahete wĩra, nĩ atũmĩte heo wĩra, na no nginya tũmũthike wega. My sister ndararĩ na reservation ya mũndũ o wothe, na hĩndĩ ciothe oka harĩ we ena tũrĩtwa sis, mtoto, kabebe, nĩguo kana nĩ kũhenania? Mau mangĩ nĩ marĩkũ? Atĩ karĩkũ? Eh? Mama. Tondũ hĩndĩ ciothe nĩ arendaga kũigua ngoro yaku ĩiganĩire, ndĩkaigua ĩ hurt. We have really lost a friend. Ndithemba birthday yake tondũ ĩkoragwo ĩ ya 17, okire na keki mũciĩ, no na hĩndĩ warĩ o mũrwaru, akiuga kũhe mũndũ keki ngĩmwĩraga ciugo ũmwe kwa ũmwe, na ũrĩa warũgĩrĩra raini akĩrwo coka oro hau nĩgetha nyambĩrĩrie gũkũhe. Akĩarĩria mami ciugo ciake, akĩarĩria baba, akĩarĩria nginya niĩ. No kiugo kĩrĩa ingĩririkana kĩa mũnyaka kana kĩa ingĩririkana nginya ũmũthĩ, atwĩrire tũtũre twendanĩte na tũtikanarekanie, na makĩria ma ũguo tũrekanagĩre. Mami kairĩtu waga tiwe wehete, wagaciarire mĩaka 47 years back, nawe ndwarĩ na mũbango, koguo mwene mũbango nĩwe ũronire nĩ wega aiyĩre kairĩtu gaka na mĩaka 47. Njuge thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na Wanjikũ ndĩrarĩ hũthũ, tondũ kuma mũthenya wa mbere 3 like 4 months ago rĩrĩa arwarire, ambire agĩtwarwo nginya nĩ arata thibitarĩ me haha, Grace na Charity na mami. Na kumanagia na hau tũgathiaga thibitarĩ every day, na nĩgetha tũ accommodate ngoro yake ndĩkaigue ũru. Tũgakoragwo kuo kuma thaa 8, tũgatiga mawĩra maitũ mothe nginya ũtukũ. Na tondũ mwana wake Chege ndakoretwo e Kenya, niĩ ndathiĩ kũrĩa kana mũndũ wothe athiĩ kũrĩa, aka make sure nĩ amuoera video, makaria na mamu wao, nĩgetha twĩkĩre ngoro yake strength atĩ mamu wanyu nĩ arathiĩ wega. And one thing that I had promised my sister is that you are going home. Unfortunately, I didn't know atĩ nĩ tũgakorwo tũikarĩte haha tũkiumagaria Wanjikũ. Friends, you have stood by us. The bill was too huge. Ona twĩ Komarok, Wanjikũ oririe ndaorobahia, ndaigua ndagĩtarĩ aiga matikũndekereria thiĩ India atĩ tondũ ndĩna mbirũ. Ngĩmwĩra, "Wanjikũ, waiguĩra kũ? Na niĩ ngwĩrire gũkũ no nginya uma na nĩ ũrathiĩ India. Ti kaba tũkĩige ngari citũ ciothe kana mĩgũnda, tondũ mwĩrĩ waku ndũkĩigana mbeca ciothe ciathiĩ ĩno." But friends, you chipped in. Nĩ nguga Ngai wa muoyo amũrathime. Tũtingĩrahotire tũrĩ ika, but when people comes together, wonders do happen, miracles do happen. Nguga Ngai witũ amwĩke wega. Mũthakarĩtie kĩhiko gĩkĩ kĩa Wanjikũ nginya kũrariga kana nĩ mũhecimiwa, no nĩ wendo wanyu, support yanyu ĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Friends ya Wanjikũ, may God bless you. Aingĩ merutĩire makaiga tũgwĩkona, tũgwĩkona, tũgwĩkona. Family, you stood by us since the first day na mũkiuga ũyũ ti thĩna wanyu, nĩ thĩna witũ, and you took it up to this day. Ũguo nĩ gũkwĩra ũtarĩ na nyũmba, ũtarĩ na family, na ũtarĩ na arata, you are nothing. No Ngai agũtũmanĩire. Gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũmũthĩ gũkorwo tũsucceedĩte, tũtarĩ na mbiru ĩrĩa ĩratũmakĩtie na tũtarĩ na mathĩna maingĩ, na tũgathika tũrorete gũthika Wanjikũ. Ahunjia othe arĩa mũkĩte thibitarĩ kũrĩa gũtũhoera na kwaria ciugo ciĩ muoyo igũrũ rĩa mwana witũ, Ngai witũ aromũrathima, na tũtikariganĩrwo nĩ ũrĩa mwatwĩkire wega. Na mũngĩgakinya nĩ gũkinya itĩna ta rĩrĩ tũrakinyirio nĩ Wanjikũ, Ngai wa muoyo akamũririkana na akamũtũmanĩra, mũtikanahihinywo mũkinye kamũico atĩ nginya no nginya mwĩtane na tũkũmithie mĩrimũ ĩno mĩũru yũkaga ya gũkua finances cia mbeca iria tũthũkũmĩte, handũ ha tũkenere mĩtũrĩre itũ, tũgatuĩka nĩ tũgũthika ciana citũ handũ ha aciari makorwo nĩo marathika ciana. Ngai witũ aromũrathima na thengiũ mũno.